Itũra-inĩ rĩa Gĩtamaiyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, bamĩrĩ ya mũtigairĩ Peter Macharia aikarĩte na kĩgagaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 19 mweri wa gatandatũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Kũringana na ũrĩa mamũĩ, marauga mationete arĩ na thĩna o wothe ũngĩacũngĩrĩirie we kwĩruta muoyo. Mimi nilistuka kusema kweli, tulikuwa urafiki sana na ndugu yangu, na mimi kama ingekuwa imefika wakati wa ndugu yangu kujitoa uhai ama kama angekuwa amekasirika angenijulisha, angekuwa amenijulisha. Lakini mimi wakati tulikuwa tunaongea na yeye, yeye hakuniambia chochote. Kunao wengi wanasema walikuwa na yeye, walishinda na yeye, na hakuwa anaonyesha ishara zozote za kuwa na shida yoyote. Kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma riboti ya mbere ya gũthĩnja mwĩrĩ gũgĩcũngĩrĩria bamĩrĩ ĩno ĩthiĩ igoti-inĩ kũũria ũthuthuria wa kerĩ o hamwe na kũrũgamia mathiko o nginya ũma ũmenyeke. We were very interested to know the cause of the death because the circumstances were so glaring to know exactly whether the man was committed suicide. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ ona kĩũria tondũ tũtiũĩ gĩkuũ gĩake ũrĩa akuire, twarĩ gũkũ na tũtierirwo mwana nĩ akua, ithuĩ twacokaga gũkĩra tũgakora andũ maiyũrĩte gũkũ. Ũthuthuria ũyũ wa kerĩ ũkĩrehe thigithigi makĩria kuona ona gũtuĩka ataaramu a gũthĩnja mĩĩrĩ nĩmetĩkanĩirie maũndũ-inĩ mamwe ma riboti ya mbere, kũrĩ maũndũ monekire ta nguraro kũgũrũ na mũtwe, no kĩrĩa gĩthigithĩte ũthuthuria ũyũ makĩria nĩ gũtuĩka atĩ icunjĩ imwe cia mwĩrĩ iria cia bata mũno ũthuthuria-inĩ ũyũ itionekanire. What we then found was that part of the front of the of the neck, the what we call the hyoid and cricothyroid and trachea, those are medical terms, were missing. Now you cannot then conclusively make a postmortem report without having seen those structures. Kũringana na mũtaaramu ũyũ, icunjĩ icio nocio cingĩteithũra na nganja cia kana mũtigairĩ nĩ kwĩita eitire kana ca. Supposing this person was strangled first and then hanged, how would you rule out that unless you have these structures here, so that then you know whether there are injuries on the hyoid or it has no injuries? If it has no injuries, then it means it was not strangulation. So that's the dilemma in this postmortem. Kaburi ĩrĩa yaharĩrĩirio ya gũthika mũtigairĩ ĩgĩcũngĩrĩria gũthikwo na kũhandwo mũramba gũkũ bamĩrĩ yake ĩkĩhĩta kwaga kũhurũka nginya ĩhithũrie kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ ũtukũ ũcio. Peter Macharia akorirwo acunjurĩte ngathĩ-inĩ ici hihi makĩhoya na arĩkorwo thingo ciaria itarĩrie kĩrĩa gĩekĩkire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.